Makiria mwiroreri wa Njata TV ondo mwe na muthikiriria wa Njata FM na ni ngatho muno mundu gwitwo Munyugi Muigai wa Njoroge ni tondu wa rwimbo rwega warikia gutuinira ati mwene nyaga tucokerie mwago witu no turathi na mbere tukihoyaga Ngai athie na mbere na gutucokeria mwago witu mwago uria maithe maitu makenagira mwago uria aciari itu makenagira ona ithuĩ ta ciana cio tukorwo tukiukenera na nigetha maundu magithie na mbere wega makiri mothe ni ndacokia ngatho muno makiria tondu wa gukorwo uri mutambo-ini kuma riria gukiri rucini wa tindoge ukirorera Njata TV ondo mwe na guthikiriria Njata FM na riu nithu ni twakinya hwaino muthe thini wa tabarira iria twendete muno mitugo na unduire wa Mugikuyu ni tabarira iria itucokaniriirie hamwe tukemenya tukarunga ciigie ruriri tukamenya maundu maria tutangiamenyete hau kabere kana maundu maria tutari twerwo na Ngai witu ni atuteithietie na tukarikia gukorwo twina tabarira ino iria iturutite ukombo-ini na njira nene muno ni ngatho muno makiria ni njui wi mutambo-ini irocio ngihingurire Njata TV kana Njata FM nigetha tugithie na mbere na tabarira ya muthenya wa umuthi ni ngwihoka ni tugukorwo tukirumbuia ciuria uguo ni wega uhuthire na beoro na hau TV ni yaku 0701171717 tumakiurie giaku nigetha nani ni ngugikorwo ngikuriria kiuria kiu kwi mutarani witu na ngakena muno ni kuona ni ndirona ni akinyite thini wa studio ni njitagwo Gikuyu Kairo ni ndi wa maitha muciare ni muriu na ndikire mumbui wa bari ya Buna o muthenya ni njugaga ni thayu kindige kuria matha ma mutarani witu ndimunengere kanya gaka atugeithie atwiria kuretwo hana tena nigetha tugithie na mbere wi thayu ni Kairo majuge ndi thayu wa Ngai neguo na ndeithĩtio nĩ ithe witũ marĩrĩa twĩ Ngai neguo tũrumĩte ta ciumia ta igĩrĩ ũguo tũikarĩra gĩtĩ gĩkĩ neguo na njuge Ngai nĩ atũrĩithĩtie hakwa nĩ andeithĩtie neguo na niĩ ndingĩona atĩ nĩ kaũndũ o mũhaka tũikarĩire haha neguo na kuoguo ngoya kanya gaka wa mbere ngamba nganyia muno harĩ Ngai ũrĩa wanyũmbire ũrĩa ũhete hinya na akahotithia gũkinyaniria mũthenya wa ũmũthĩ neguo njuge niĩ njĩtagwo Gĩtaũ wa Ng'ang'a wa Mathu na ndĩ mũithiĩre wa mbarĩ ya Njano niĩ ndĩ mũihwa na mbũi a mbarĩ ya Mbuu ndĩ Mwangi mũciare nĩ Maina niĩ njiarĩirwo Rari Gatamaiyũ ga Thamaki na ndĩ mũtũri wa Kĩambu ndi muhunjia wa kĩrĩra gĩa thayũ neguo na o muthenya ni njugaga atĩ nĩ kũrĩ thayũ wa mwene nyaga neguo na ngagĩkenera Ngai nĩ tondũ wa kanya gaka atuhe muthenya wa ũmũthĩ ni ngatho muno tondu wa gwitikira guka muthenya wa umuthi na ni ngatho ni tondu wa gwitikira guka na ngetha tugithie na mbere na tabarira ya muthenya wa umuthi ni twatigiriire twarora horo wi igongona ria njiarano tukirora wega tukirikia tugikorwo na ciuria ona gutikono muthenya tugikorwo tugithie na mbere na gucokia ciuria na ni nguririkana hindu ingi ni wanjirire ni wanganirie gukurehagira maundu maria marario na kuu na ni ndi mundu mwathiki no ndihoe muno no ndihoe tu muthenya wa umuthi tondu wa bara ĩrĩa ĩkoretwo ĩkuo nĩ gũkoretwo na bara kiumia kĩu ũkaigua aya mekugo angĩ matiramenya ũrĩa kũrathiĩ no nyende niĩ na mwĩroreri ũrĩa ũratwĩrorera muthenya wa umuthi tũigue woni waku nĩ ngatho Kairũ neguo ona andũ arĩa marandora matimenyerete kũnyona ũguo na ndoka ũguo tondũ he mũndũ Kairũ ũranjũririe kana nĩ ngoragwo na hĩa arokire anjĩra niĩ Gĩtaũ nĩ ngwenda gũkuona wega nĩgetha nyone kana nĩ ũrĩ na nĩkĩo gĩatũma njuge ndirĩ hĩa tondũ Ngai ndonire wega nyũmbe na hĩa neguo na korwo nĩ abataranagia ngoro ndĩ na hĩa no ngĩekĩrirwo nĩangĩagwĩkĩrire na njuge
njugaga maita maingĩ Kairũ atĩ kũngĩtwo andũ arĩa ogĩ ngĩthiĩ nĩguo no ona kũrĩ ũguo kũngĩtwo andũ arĩa kĩgu niĩ ti niĩ ingiumagara njuge niĩ mũkĩgu no o mũthenya nĩ ngoragwo ngĩruta kaũndũ kũringithania na maũndũ macio marathiĩ na mbere Kairũ ngwenda kuga atĩrĩrĩ thĩ ĩno nĩ ĩkoragwo na mawatho maita matano watho wa mbere nĩ watho ũrĩa ũkoragwo wĩkĩrĩtwo nĩ Ngai watho wa Ngai atĩ hĩndĩ ĩrĩa ũngiuna watho wa Ngai rĩ ndũrĩ mũndũ ũkoragwo hĩtĩirie no nĩ ũkoragwo hĩtĩirie Ngai no ũcio nĩguo watho ũrĩa mũritũ mũno na ũrĩa mũnene mũno thĩinĩ wa mũndũ atĩ rĩrĩa warĩkia kuna watho wa Ngai mũranagwo thiriti yaku na ũrĩa wakũmbire na kĩrĩa akũmbĩire no ũcio nĩguo watho ũrĩa wa bata mũno mũhuro wa riũa naguo watho ũyũ wa Ngai rĩ ũrũmagĩrĩra mũndũ kũndũ guothe waingĩra irima mũingĩranagia no ũcio wakũmbire wambata kĩrĩma wambatanagia nake ũguo nĩ tũrĩ ithuothe ũigĩrĩrĩki wa watho wa Ngai na kumanagia na watho wa Ngai tũrũmagĩrĩra watho wa mũndũ kĩũmbe na watho wa mũndũ kĩũmbe wĩ igũrũ mũno tondũ nĩ ũrĩa tugaga nĩ watho wa thamiri cia mũndũ hĩndĩ ĩrĩa Kairũ ingĩũka ngũigĩrĩre maheni hau nĩ ngoragwo ngĩmenya wega itarĩ na nganja atĩ nĩ kũhenania ndĩrahenania na kumanagia na hau we mwene hĩndĩ ĩrĩa ũreka ũru waikara thĩ wagĩa na ithugunda rĩa ũru ũkoragwo we kĩũmbe na ndũrĩ na nganja nĩ ũramenya nĩ ũru ũreka nĩguo hĩndĩ ĩrĩa ũikarĩte thĩ ũgathugunda njama ya mũndũ ũkwĩgie mũndũ mũrĩaga nake ukoragwo we mwenyewe ukiuna watho waku we mwene tondu gutiri nganja maundu ma muthenya umwe wa muthenya ni makarihio na njuga bururi uyu witu ri ukiuria andu othe no thikiriria thuri othe aria ni aru ri tiga ta ithue turonga ri moigaga ithue mau ukamba ukarigwo atiriri ngati iria cia kunyanagira mau icio ri ni iriku to ni njethagira na ni njetagirira njigue mundu akiuga nie ndi ngati nie ndi mwana wa ngati no igua ithuothe mundu wothe akiuga ni mwana wa mauma niki ni tondu watho wake kiumbe ni omuriaga ate nginya rira maithe mao mathire okirine o matiriganagirwo maithe mao ni omoragithagia ruriri ni omakunyanagira ruriri koguo hindi ria watho wa mundu kiumbe mundu auna hindira mundu araikara thi uguo akari uhoro wa mundu akari ata mundu ucio arekaga menake akari ate na mayo ri aroiga no thiine wake ni aramenya ni kuhuthirwa arahuthirwa akoragwo akiuna watho wake we mwene na murori wake na murangeri wake ni Ngai uria wa mumbire no thamiri ciake gutire hirio nemwe igakorwo ikimuohera niguo watho wake ari watho wa thirikari watho wa thirikari ati ni kuri thirikari iria Ngai akoragwo ahuthirite ikorwo nio iroraga muthungu atanoka ni kware watho wa thirikari iria yari kuo na yari thirikari yake na ni njaritie maita maingi muno uria gikuyu kiaganitio na njama nginya gukagia njama cia kingore na njama cia mihiriga njama cia marika njama icio ciothe ciari kuo ni to nicio ciari thirikari toria today gukoragwo kwina government policy ati thirikari iroigona aya maka implement ni kwagiaga niguo na njama na gugetwo nyimbo nigetha kwanirirwo hindi yo muingi weho uria kurendwo kinye ucio no watho wa thirikari watho wa thirikari ukoragwo wi iguru ri andu othe aria me thiini wa wathani ucio wa thirikari kiria na githungu tuga within the jurisdiction ya thirikari ucio no watho wa thirikari watho wa thirikari kuma watho wa thirikari ntukorwo na watho twitaga watho wa ruriri watho wa ruriri as we speak today ni twageire na level igere cia thirikari na ndukahenio ati twina level ithatu twina level igere watho wa ruriri warumbuyanagio naguo ni kiama no hindi ria
thirikari yokire ri thirikari nigetha tuke tuthondekerwo thirikari yokire igereire kindu gitagwo kanitha na koguo kanitha ri niyo thogithi iria ikagirwo thiini wa kuguru utana harukia kuguru kuu kiratu-ini niguo uguo no muhaka muthungu ambe angiokire ambe akuhe kanitha acoke oke akuhe thirikari akuhe thirikari ndangigwitikirio gena kiama tondu kiama kia replace thirikari yake hindi iria muthungu atuire guthiire atigire thirikari na agitiga thirikari ingi itagwo thirikari ya kanitha na thirikari ino ya kanitha ri system ya muthungu yatigire thirikari ya kanitha irutithanie wira na thirikari ya kirauni uguo ri wona kwaingira uhoro wa watho wa ruriri watho wa ruriri ukiaga murumbuia niguo ukiaga murumbuia niki ndirenda kuga Kairo ndiri na miaka mingi no ndiagite tano ngigikunja ngundi no o riu kahinda kangi moi hindi ria rathanaga ri hindi o niguo ndarutire kiama tukiruta kiama mundu anyitagwo andu mokaga makarogotwo na nyama icio makerwo ni muma maranyua ni muma maranyua no ndukae guthondeka ati thirikari ria menyaga ti muma maranyua ni mamenyaga tondu history iho ya kuga uhoro wa kiama ati ni andu ingi muno na ni athuri ingi muno ona umuthi njowe na nyona makiaria na ndanaria nao na ndauga personally ni ndi umwe tondu ni ndarutire kiama 1996 mweri wa 3 na hindi yo kiama gitiari gitikiria kwari ona thina muingi muno na ungeria mundu ati kiama nigigokwo kiihurwo ni andu othe ri andu monaga inyue ni kuguruka muguruki niguo ona thirikari ni etikitie gutire ni guthira kirathi no ni gwenda kwaria njugi atiriri thirikari ino ya ruriri ino yehokeirwo ni Ngai kiama ri gitire kia hota even to date gitire kia hota kurangira thirikari ya ruriri niki tondu kio kiene ki muhuko wa thirikari ya kanitha niguo na thirikari ya bururi ndire thina na kiama ona moi ti kuga ati ni angiagire na thina na kiama aca giakire kuo hindi ya Kenyatta kuguo ni oi ni amenyaga na thirikari ya ruriri ndagika-ini no ri mundu ndagatuhenie ati thirikari ya ruriri ni ndomu na ndirainaina nikio gitumite giatukane kwina ciama nyingi gwe kiama Kikuyu Council of Elders kiama kia Mugikuyu name them ni nyingi ona aramati affiliated na kiama oro giothe kuguo ni kuri ciama nyingi meaning agikorwo thirikari watho wa ruriri urarorwo ni thirikari ya kiama no igituikire a federal system of government neino wa watho wa ruriri niguo o kiama ni kiri mutaratara wao na ni kiri uria mekaga no riri ni hari watho wa gatano etagwo watho wa nyumba yukaga the smaller unit ya muhiriga ati ni gita mundu ndigitau ingiuragana kana ingikondo nyumba itu ni yagirwo ko nie liability yakwa yagire kurihwo ni nyumba yaku ugo na ingikinya handu ni nguragwo njinwo na matharara andu acio itu nio mekuruta wira ucio wothe wa nginya gugucira today uguo ni gutire kindu kia muthemba tocio thirikari yo watho ucio wothe ni watuirwo wa tuhu no ni hari undu umwe njui ati mundu agithie kuneanwo thiini wa utongoria ri aneanagwo ni nyumba yao nigetha mamurutire uira nigetha kungigakinya kuhitane ri nyumba yo yao niwe korio ciuria umuthi uyu ri gutire nyumba yanyu muneagwo kindu gitagwo mwaki ukagayanio mwaki wa kiama ukagayanio mwaki wa ngwataniro cia witiki nao no riu hinya ura wari na nyumba ati
no mwike ona ri wakothirite na ni njokagiria Ngai ngatho muno ni undu wa nyumba itu ya mbare ya matu ni turi twagaya mugunda wa nyumba itu tukamagayania nona gwathio igoti-ini gukerwa andu acio ni mekora kwagiriire no riu ri kuma haha he ruriri guikuruka nginya he nyumba ndeto icio ciothe ni cianinirwo na hena hinya ungi wiho na ngiuga hena hinya uri ungi wiho ri gwiciria wona wahe kanya kangi ngicoka ri ni ngugutariria wega nigetha uhone wone system ino ri yuragitwo atia na kiu system gitumite system iyo yuragwo ri nikio kirarehe bare ri ikuo today niguo ni ngatho muno makiria ni tuthiete wega ni ikereka ria mbere muno thini wa tabarira ya muthenya wa umuthi na ni tukithiete wega tukirumbuia kuringana na bare ria gikoretwo riku we ni ukimiguite hari uri na wewe ndete ona kirira giki kitu kiega kia unduire wa ugikuyu ni ukiguite bare yo no wega nigetha riera rigithere na maundu magikoro makimega tumenye niki kiraria kiria kingi ndukae guthie kuraihu na ndukanyegenyie mutambo turacokereria o riu makiria ni twacokereria o ringi na guku ni kwa Njata TV utheri wa ruriri undumwe na Njata FM na tabarira ni mitugo na unduire wa mugikuyu twacokereria mutarani witu na ni twakorwo watwira uhoro wigi mawatho matano na twarora twakinya hau hegie watho wa nyumba na wakorwo watwira watho wa nyumba ni muhinyiririe na ndakorwo ndauga atiriri ni ngukuonia haha kiria kirathie na mbere kirarwirwo ni turarora kiria kirarwirwo maundu macio mothe waigua ndagutariria mahano niguo chat iyo uguo urona ihuana ni ta hau thini wa chat ino guku thini ino yothe ni mici iyo yothe ni mici ucio wothe uthiururukiirie hau ni bururi niguo ino rini ino rona ino ni thirikari iria itwathaga it is the national government kumanagia na hau ri mici ino yothe ri yathagwo ni thirikari ingi haha thiini ni ondari uhoro wa itagwo the religious government niguo the religious government niyo yugaga guku thiini wa mici ithuĩ thĩinĩ wa wĩtĩkio witũ mona tũtiĩkaga ona niguo ũguo ĩkoragwo ĩkĩndirana na population ĩno na nĩkĩo gũtũmaga thirikari ĩno ĩkorwo ĩna hinya mũingĩ mũno tondũ ĩno no ĩre andũ aya maingate thirikari ĩno niguo na koguo thirikari ĩno ndĩthakaga na thirikari ĩrĩkũ tondu nginya riria muthungu okire na ni ngukuonia evidence haha ahuthirire thirikari ino ahinyiriria ya nigetha ahote kuoya indo ciao niguo I will show you here kumanagia na hau thirikari ino kwa muhiano bururi-ini uyu witu wa Kenya niguo portion iria nene muno ikoragwo ya Christians hena thirikari ĩngĩ ka portion kangi hagetagwo ka Muslims ya Gĩithĩramu aya ngine ka portion kanini muno hagetagwo others niguo ka portion gaka ka others ri ni Buddhist niguo atheists mundu wina mawĩtĩkio mangi no riu ni kuri maundu mere two development irieta na mbere ino wa portion ino ya Gĩkristiano na niko demonstrate haha ati ni hagite na portion imwe igoka igatuika ni pure Christians ni wirigite guturehera muhunjia haha akiuga we ti mugikuyu na ni harita ka portion kange kanini muno haha kahua na rurimi gaka na ukauga ko ni gikuyu portion ino ri ritari ngiregetha murore witu ana portion ino ri ndirenda magongona ndio ndwirenda uki ndio ndwirenda ni a Cristiano pure matari ciro kugu kinya ruracio kinya kiwe ndekwenda when ni Heaven Express niguo kumanagia na hau ri
mundu mutire kindu mungiurania kiria mungiurania no ukimwira uhoro wa thiri ungi thiro wake ni muthiru niguo he portion ningi kinene muno haha kiumete hau gegoka gaturuma nginya haha twambe tuturumithie nginya hau agikuyu wa Kristiano thini wa gikuyu wa Kristiano nita rumia uguotia kunoga niguo thini wa gikuyu wa Kristiano hagatuka kangi gagate o Kristiano toria gaka gateire o gikuyu gaka gate o Kristiano ri kauga kone gikuyu kone gikuyu he thina munene muno wi haha andu ayo theri ineaga national government revenue niguo no ni hari na revenue egi erutagwo ikanengerwo thirikari eno egi niguo uguo ni ndo mwana kuga atiriri kairo ga portion gaka karari ga gikuyu wa Kristiano ri revenue eno ira igagira guthini wa account cia a Kristiano ri cia thirikari ya Kristiano ri niguo ndiriho ena mahoro uguo mathi mafuku-ini mao ri ni marona mena mahoro niguo nikio kiratuma kurutwo statement ya kuga ati ashirika ni marora no ni korono jurio ri ingiuga ma ndiri hau haha muthuku atano kari ashirika othe mauma igaka niguo uguo aya tio maiya ashirika aya ndio maiyete ashirika magatiga gikuyu gitari kindu niguo uguo riria Ngai angerehe ashirika 10 kana 20 kana 1000 ona ni Ngai waiguaga tondu marari na noti na nio mari ene ciothe riu gutire kindu kingi kiraruirwo tondu revenue mafuku ma matiraiganana niguo revenue no niwe iraruirwo na wandu aya ari meri kuyuini gikiri mahua na ngima niguo maikaraga mite iguru na kuoguo ari wewe mo Kristiano ndungihota guthie gukora aya no wethire nguyo cithi makore nigethe haice mite iguru na iruganie kuo na nguyo yo nio kiama niguo tondu we kugo nayo ni gikuyu where is this problem tarekenya mbejuke tondu gwenda tuthie in a very systematic way niguo maroma ndirenda kuthoma haha ni ndamathoma ringi na maroma matumirwo ni King Leopold II of Belgium to the colonial missionaries in 1883 diguthoma mothe tondu maraihu muno no ni go quote to part to iganona nigetha wone what is here then toke gwe issues iria irarizo haha our address one by one udo wa haha thini wa paragraph 2 ya maroma maugite atiriri riu no waigua ni King Leopold II urandikira the colonial missionaries Amera, your principal objective in your mission in the Congo is never to teach the niggers to know God. Niguo kumafundithia kumenya Ngai. This they know already. They speak and submit to a Mungu, one Nzambi, one Nzakomba, and what else I don't know. They know that to kill, to sleep with someone else's wife, to lie and to insult is bad. Have courage and admit it. You are not going to teach them what they know already. Your essential role is to facilitate the task of administrators, industrialists, which means you go to interpret the gospel in the way it will be best to protect your interests in that part of the world. Gospel is meant to protect the interest of a certain quarter. Now, what am I saying here? Droiga gikundi giki kierwo ati ni gia gikuyu ri na tikimwe ya mini. In fact, research ile jikite yugite ikundi icio cianjirie kwandikithio as early as 1969. Ni ati undu umwe wa maundu maria marakiuzwo horo wamo kana ikundi ici turakiuzwo number 1 ni ati ni outroad. To be outroad means itimenyithanitie na watho na kuguo watho ndui ni kuri gikundi ta kiu ni mehithite. It is not the responsibility of the church niguo gutwara na ithitange
gikundi o giothe out road to the court of public opinion tondu ne tuona hena national government wira wanyu ni ku provide that information to the national government then the national government you arrest those people and prosecute them in accordance with the law udu wa keri ni the so called retrogressive culture now there is no in one given day muthugu ari auga culture ya mugikuyu whatever nejada so not unless urehe a national debate we discuss on what is retrogressive and what is not so you need to ignite a national debate on what is retrogressive African culture and what is not to get a classification ya what is retrogressive now haha ni tuguka tuhuti uhoro wa kindu gigwitwo idolatry and this is my key area idolatry the genesis ya bare no yone kairori ni igiuri ugiuga epicenter ya bare no ni hato ikareire nawe niguo if I may say todo doka ha kairu tukiambiriria last year kiumia kira kiari kia mbere ndakurire ndinamenya uria ndaigua nderwo ni ngai niguo na tutikwari ora tukugaga tukwari horo wa ngai wa mugikuyu na undu ucio no wokire na hinya muingi muno kure nie na tukiaria kirira kiu giothe twakiarithie kuma no ni njui ni ndekire giko kiria muthweri auga umasua barika na koguo thikarire giti giki ni ndokire ngiuga Christianity is paganism niguo na ngioya mweri mugima ku explain the meaning of that yeah in fact todo twigikundi twa thiana kiona mbere by the time twagire mucemanio wa mbere already twari divided niguo mugiatukana na hindi uraigua karugano ngati kwina andu marahura kanithari ni hindi iria ithuĩ twerwo ati we are idol worshippers yet no hote ku depict no hote kuruta evidence this is the idolatry in the church this is the genesis of idolatry in the church including today Thursday a day named after a Greek god of thunder na ne twaririe program yo ekuo thiino wa archive ya Njata no ngirikana kairuri ni twagire na thina muingi muno wa mitambo kuma hindi yo since then Njata turite na thina wa mitambo even to date juge kumanagia na hau ri kwena mundu wina thina no ri agikuyu kirahoya yet constitution iria ikoragwo igiatha thirikari ino yothe the Kenyan constitution has 18 chapters one of the chapters is your constitution ya Kenya chapter 4 yaragi uhoro wa the bill of rights one of my rights as a Kenyan ni gukorwo ngihoya wakora nyina mirire ngukuna ni nini muno ri ndukorie ndiramihoya ati ai nini kwi watho ucio tondu ndimwitikirie wakora ngihoya ndi njaga itari nguori it is none of your business kuguo kana tura worship the idols whether we are worshiping gods or ancestors it is none of your business tondu muoyo tugatugaira waku niguo it has to be clear on that the other thing is a cult what is a cult a cult ni hindire mundu ahoya na njira abnormal even the thing maithe maitu monire Christianity a cult so the first cult in the Kikuyu country is Christianity todo mo Christiano kiria kihoya na njira extraordinary e compare to na maithe maitu mekohoyaga and after all maithe maitu no gomero mama magero Biblia na interpretations ni dirafatara niguo guthomerwo ni ugwithomera tarake good kafasi kangike haha tondu ungienda gwikira andu ukombo urutagia ciana ciao niguo na it has been a very systematic move ati ciana ri itwarwo muratwarwo kahora nigetha mwiriganirwo by the time generation you guthira ri gutire mundu karikana nikikirathie na mbere niguo na haha King Leopold ameririe atiriri your action will be directed essentially to the younger ones kugu mukurire ciana maitho for they won't revolt
when the recommendations of the priest is contradictory to their parents' teaching. Murute ciana na maundu maria mukumaruta ri wona mwamaruta ona makorwo matiganite no ria aciari ao mamarutaga ri matigotigana na oguo. And that is why twerwo aria mahenanagia nia kwa ngoma turerwo actually thĩinĩ wa kirira gikihurwo kirerwo atiriri ati nikira ruta na maundu scaring. If it is scaring urenda kunjira wewe urahunjiria unjire ati ni ngathii kuhia gwa shaitani ni soothing. This soothing. Is it soothing? Not scaring. Nikana gutuika ni uria ndirakura niguo scaring. Yes, these are the teachings. Ati muhando ati ni mugatura muheaga mwaki-inĩ wa tene na tene. So you instill fear in them. The children have to learn to obey what missionary recommends. Who is the father of their soul? You must singularly insist on their total submission and obedience. Avoid developing the spirit in the schools. Teach students to read and not to reason. I like that. Ate mature mara iruo moke matutureine twerute tu guthoma na guquote not to reason no mutobo witu ndukanagie na kindu niguo dikana kire unjira iguru riu unjiragira dikana kire unjira ciraniro icio cia barabara cia dhahabu ndirabatara barabara cia dhahabu ciake aiko riu ndaikano ni thina urambia niguo you see now kuko direndo reason. So the moment you reason you become a revolt todo ndurendwa reason na ndukarie koguo ri twarutirwo tugie matu no tutikagie kanua niguo you know those are the genesis wada gukuti kapatike haka mwisho nigetha njuke thiini wa issues iria ndienda turetwo ndiko na tucererwo convert always the black by using the whip oguo ni kifoko keep their women in 9 months of mission to work freely for us wera wahinya force them to pay you in a sign of recognition goats chicken or eggs every time you visit their villages. Operation irerwo ri niguo nicio ira recommendwo marihagwo na maneagwo and make sure that niggers gucia no raigua make sure that niggers never become rich niguo right now guguguaga haha jetereire mathaa makinye. I was looking at the book called The Testament of Hope, the speeches of Martin Luther King. At the American independence on 4th of July 1776. No, by 1963, bado the black Americans Mario Ronadina. Now let me tell you, Cairo, an idea whose time has come, you can't stop it. You can't. Na heka udukagira thiete na mbere. Kwarwo niggas never become rich. Uguo thina. Niguo rurigi ruria rutuma mundu ndakanecirie. Tondu eciragia nda yaku. Sing every day that it is impossible for the rich to enter heaven. Uguo agorwo kirira ni kiraheana maheni ri. The others are maheni ri. The missionaries themselves. No, wene maheni. Nio matwirire the rich will never enter heaven. Make them pay tax each week at Sunday mass. Ogu kire othi ya kuhotha ri timothi ni igoti. Niguo. You see now? So I'm talking about acio marakira makuga ni priest yoratwarirwo. I don't know who's priest. Now kumanagia na how use the money supposed for the poor. Ogu ni kuga ginya hindi turerwo ati mbeca ici ni cia andu aria athini ri irero ihuthirwo nigetha I build flourishing business centers. Institute a confessional system which allows you to be good detectives, denouncing any black that has a different consciousness contrary to that of decision maker. Na nikio kiratuma mundu wothe weciria undu ungi ukona atwika labeled. Nikio giatuma hagie na the issue of outlawed. Giki ni gikundi kia mungiki nikiranyua baki nikireka what have you nduthie wa thoini uri recommend baki ibano then you have a reason. You see now niguo kumanagia na how uri never present a chair to a black that comes to visit you. It is demeaning. Ona nigishabio na kuhuthia.
That is why marero ndukana muhegete. Teach niggas to forget their heroes and to adore ours only. Na nikio Kairo ndĩrarĩ nawe thĩinĩ wa program ĩno hĩndĩ ciothe ũgĩtambũrũkia ũkauga njĩtagwo James Kairo. You know, if they are sincere and they want to see our senses and our strength, let the government give us a chance. Tũte marĩtwa mau. Ũrenda kũnjĩra Gacaũ wa Mwea ndingĩhota gũkĩria ngomi yake, ndingĩhota kwĩtania na Ng'ang'a wa Mathu, no ndĩĩtanirie na Ravani Mũyahudi. Ũguo niĩ rĩ, this is what I'm saying. Ngaiguaga itarĩ Mũyahudi rĩ, ndirĩ Mũgĩkũyũ. And I have no problem whatsoever na mũndũ ũrĩa wĩ thĩinĩ wa wĩtĩkio rĩ. My concern is one. Mũndũ nĩ aheo kanya ka wĩtĩkio wake na atige kũhũrwo abĩzĩtwo na wĩtĩkio wake. Me, I was a staunch Christian. Today, ingĩrwo ũrenda gũkua kana gũtuĩka Mũkristiano, I would rather die. Nĩguo nĩho tũrĩ hau. I would rather die than become a Christian. Because I've been one. Me, I'm not ashamed. But that does not criminalize me. Yes. That does not criminalize me. No. What is there? In a battalion, a very systematic way. Nano rodri one the attack, eratuika spontaneous. At the when over the root statement, you know. Now ugeo, now media Gavetia de Carosio, together, time frame we correlate the number. And I want to look at it this way. Doiga Cairo near Denameakalu Mirogoirina, they know Akia. Nejo mawatho na mitaratara ya kiama gutire mundu ungikuruta kiama tondu kiu ni kindu uhetwo by virtue ya gukorwo wi Mũgĩkũyũ ri na no warutire na igiatikirwo ri gutire mundu ungikuruta kiama otherwise no okire agutahikie muhitwo uria wehitithirio na kwihitithia ri agutahikia ri acoke arute ugi ucio thiini waku so the only thing undu uria ukihuana ri no uigirwo keheri-ini at the moment on abolition to Tirashieda. And I have no apologies to make on that. The third one. Na niki gya to majugu yoguo. Nijo ile mitaratara area doririo. Nijo the qualifications. Cia mundu nigetha akorwo akiingira kiama. No ni gwenda kurora athuri acio othe on the camera. Demorie father ni aqualified gukorwo akiheo kiama. Niguo. Ni aqualified. A Catholic father ni aqualified gukorwo akiheo kiama. Looking at the rules and the regulations. If you are bold enough. On top of that, need the corona hiteti the no akiama wagire guthie media ini. Asha. Well, the corona hiteti wagire guthie media ini. There is a system. Kairo nego ririkana ndathire Nduberi handu hetagwo Karunga. Tukigia na shira the whole day. Ni tondu wa athuri meragwo ni mahetwo besha ni kidero. Bara yako yari imwe. Ni ndirenda kumenya kana ni marite. Know the rule of natural justice. Mundu ni innocent until proven guilty. No muhaka tuhe athuri acio kanya ga kwiyaria. Mundu ni aria niki Kairo. Aria tondu we emuhuko. In fact arawa na remote. Talk now. Aria riu. Nikio giatuma wone mundu arugama auga ni kurehe curriculum ya kirira. Curriculum ya githomo giki irare mane yakirira. Niguo. Bona urare curriculum yakirira na base iriko. So urikienda kuga ri. No juge bare no negucanitio muno makeria. No bare no kugucanio ri ona ndirathira hithi karibuni. Ni kurwago. Ni tondu waki. Ni tondu ni makaga muno ngiruthiriria na ngona andu makiaria uhoro wa urathi wa cega wa kibiru. Kai urathi uria twaragia uhoro wa cega wa kibiru ati kigongona. Ni gikarugama ri. Kawiciragia kigongona gikehanda giki atia. Kigongona gikehanda kianjiriria gukirem kiria gigi akio. Niguo. Koroni ni njurio ingiuga atiriri. Riu ni hindi twagirwo ko twi kihanda na tugikurana muno. Riu ni hindi ruriri rwagirwo gukorwo rukiendana muno makiri. Niguo. Ati hindi iria athuri acio akuru twa mahekanya ri ithuo no gutiri turathumbũrana nao. Niguo. Uroka ukoria kiuria giki na magacokia giki kingi. But today ni monania neo moya
itimo morage niguo angoro gwe ciana cia gikuyu ciurite ti ciana ciurite ni maithe morite and I have no doubt on that angoro gwe ciana ciurite ikaingira ikundi-ini kana igekora gutagireire ti ciana ciurite ni maithe morite na nä matuonie å rä a marekire ira nä getha å må thä mwana akorwo agä ka nä getha nake njiarwa rä ikahota gwä karwo. We have failed in the past and that is why we have a problem today and hopefully we will be in crisis in the future. Niguo reke twambe tå rå gamä re hau nä ngatho må no makä na nä tå gä thiä te wega thä inä wa tabarä ä no nä tabarä ä rä a twendete må no mä tugo na å ndå ire wa må gä kå yå na ngagä cokia ngatho nä we wä ikarä te hau må tambo-inä ciå ndä rona nä ciragä å ka ciä nyingä no nä wega tå rore å ndå å yå å koretwo hiuhä tie ciande må no thä inä wa nenda-inä thä inä wa maceceni thä inä wa magathä na gä kä no kä o kä rä ra kä rä a tå koretwo tå kä igua nä kä o kä rahå rwo å kaigua må ndå nä augwa å no nginya tå kä menye kä rä a kä rarä a kä ngä må thenya wa å må thä ndå kae kå igua atä tondå ndä rahutia ciå ria ciaku reke tå igue nä kä kä rarä a kä ngä må thenya wa å må thä ndå kanyegenye må tambo nä tå racokereria o rä u. Wega nä ikä rekaria må thia thä inä wa tabarä ya må thenya wa å må thä na nä ngatho nä we wä hamwe na ithuä we å randå mä ra ciå ria ndå mä rä nä nyingä må no makä ria gå kå na må ithia geni nä tå ratå mä rwo ciå ria nyingä må no ngerwo ä ra må ithia geni nä areka wega må no nä gå tå he å horo å cio tå kaåmenya mwä re nä atå ma ngoro yakwa ĩgĩe na thayå må no makä ria na nä nyingä må no nä tå thiä na mbere nä getha tå rä kä rä rie nä ndå ä ndagä nä nini må no nä ngå geria o torä ingä hota njä ke gacamarä nä kairå niä nyumä te må ciä wa må thuri må tigairå wä tagwo ng'ang'a wa mathu na wä ciana nyingä tå rä 14 na thä inä wa må ciä å cio rä wä mareverendi merä na koguo må ciä å cio witå rä tå rä andå marä na mawä tä kio matukanä no institution ä yo ya mbarä ya mathu in particular rä nä ndä mä endete må no tondå we kana å hoyaga ng'ombe we wä witå o kå rä o rä in fact wona twarä kia gå cemania rä o må ndå aheaga wä tä kio wa å rä a å ngä gä tä o anake acio mareverendi rä å mwendeire må nini å rä a å ngä ndä mama twatå ngana rä gå tirä ona å mwe ona ndingä tå ngana nake onani ndä mwä te må kanithai ndä mwä taga baba awa tondå nä hete wä tä kio wake gä tä o rä ndä mwä raga ahoe ndä mwä raga ahoithie kwagä a maå ndå akanjå ria mahå thä rä te kå njä ta mzee haha tå renda å tå tare å rä a tå reka nä kä kä ratå ma at that family level nä tå rahota gå ikarania but at the national level kå rä ona wä tä kio tå tirahota gå twarana nä tondå rä rä gakurubu gaka ngwä rire rä kahuana ta kaunti ya Busia ä rä a riganä tie na Uganda yanjä rä rie gå twaraga revenue yayo kwä Museveni Uganda no nginya thirikari ya Kenya ä ngä thiä Geneva kwä Umoja wa Mataifa ä karehere Uganda thä na må no tondå nä roya revenue yayo ya shirika yayo no korwo o må ndå no he wä tä kio wa å rä a å ngä gä tä o rä ndikuona å ndå å cio tongä korwo gä tå gia tondå ndaheana ngerekano ndoiga niä kå rä a njiarä two tå tiragiirwo nä thä na å cio he kaå ndå kangä ngwenda kuga gä thomo å horo å rä a wonaga gä thomo nä kä ega må no gatagatä ka å ndå å mwe wa maå ndå marä a mega tondå ona må rogi nä ekire wega nä gå tå rogera må ici ona tå rehera å rogi na tå gä ka maå ndå marä a moru naguo koguo rä ona må imå nä irio å ti må thå ngå rä atå reheire tekinoronjĩ tondå nä yo tå raria andå aya nayo na agä tå rehera gä thomo tondå o gä thomo kä u nä kä o gä atå mire tå kamå menya na tå menye harä a tå toreirie å guo gä thomo gä kä nä kä a bata må no na ngwenda kuga atä rä rä niä ndä gä taå rä okorwo gwä kä ndå kä ngä tå ma njage toro rä nä gä thomo kä a mwana wakwa å njägie na ingä igua mwana wakwa ndegå thoma ciana iria ingä igä thomaga rä
ona nguo kana nginya ona kiria ndina kio ki mugunda ri no ndikiendie itekwenda kumenya kana ni kahika kana ni kaire ni kairetu nie ndeitha wao ona ngiko ndi ngoma uri ithe nie ndeitha wao na kuguo mwana ucio ndingitikira muthenya umwe akoima eringithanie na ciana iringi niguo akore ithe wao he undu atarugamire nake na ndirenda gwitikia aheani acio njui akirira ndiri ona umwe njui utathomithagia ciana ciake gutiri ona umwe utekagira ciana ciake niguo ni njui we muthikiriria na mwiroreri wakwa he undu wetereire na niguo ngwenda gutiriha naguo to ndirona ndaika haria ciri kindu gigwitwo irua irua riganite maita meri na ngomba ku address irua riu ria mwana wa kairitu irua riu ria mwana wa kairitu ri na bemweri ona gutwikanirire mahitia ma mundu murume kugweta ri ingiaga kuri gweta ndagika ineno tondu nirio riramurikwo ri ingikorwo ndina uhinga thiini wako niguo na bemwe no nyende andu aria moi ku interpret watho ri mariuka matu interpret na tonio mathomaga githungu nikio mendagwo makorwo mari andu athomu ri matu explain what is genital mutilation niguo that is number 1 matu explain ni genitals ire ku icio immutirated niguo nie tondu nie ndi mwana wa kahiri ingikira njuge ngwenda ciega ciakwa ithikurwo ri watho ni ungitirite niguo no njurio ni watho that is number 1 number 2 wekairo we muheani wa kirera na no uhote gukorwo uteithitio ni Ngai na njira A or B na Wanjiku kana Wanjiru kana mundu ungi akurie umurie urenda atia maitu ndirenda undorere kana gwitu ni kwari kirumi keirua niguo na ngwiciria tirita ria mbere this is the third time kuruta statement hiyo no this is the appropriate time gucokia urenda na cokia tondu ona twacoka thiini wa archives cia njata uguo no uguo ndacokiri ni tui micii-ini kuria guciaritwo ati ni kuri kwi micii irumicio na migambo uguo mundu hindi ria ukakurie ri umwire ni kuri ri mandate yaku yathirira hau that is the end of your jurisdiction na ungikiria kiugo kiu hau ri riu no wanjiriria kuingira territory itari yaku uria mundu agekana na kirumi kiu ri ni athie kwao niguo akadirana nakuo tondu ona wathie ukore mundu oke akurie mugunda witu hana atia ni uri kirumi acoka go kwao agakura ni uri andeto we kuhoro ikuhorohio kuguo o mundu ni we gucoka kwao na hindi iria undu ucio gakinya ri nikio gitumite na andu kwi andu moyo uguo andu makoragwo tombo wao ugikura na uguo na nikio mathire igoti niguo kuguo nie ndigitauri that is not within my mandate to ni njui kwi andu mathire igoti-ini ni tondu wa uko mataukiirwo ni maundu macio no na mo maroya maria moge muno ri ni no nyende manjire atiriri nie ndi mundu murume uguo ri ingia ndathie ngakurwo ciega ciakwa ri he mundu ingikorwo hiteithie yasa ni ciaku na genitals ciakwa cio itigitagirwo ni watho itikamutirĩtwo you know ni turabatara ku explain ro hau niki nigetha riri kau gatige kuhuthirwo tariko karua karia kanungu no mundu wothe ugukorwo akipropagate akifacilitate ndigitau kana ndi mundu ungi I start to be prosecuted in a court of law tondu I'm not above the law niguo kugu kungikinya we gitau ni ureka uguo go and be taken to a court of law niguo ni kuri watho tondu ni kuri watho now ndoigo uguo niki ndoigo uguo tondu irua ni kuri irua riria rina thina gukira riri na ni irua ria rume irua ria ninirwo ni kanitha na niguo coketie no riu nducoketie ri irua ucoketie biashara and I can even prove ati kimera kimwe kanitha ni ra make over $1 million na athuri maka make over $1 million so it is a deal niguo ni ka deal keho nona koguo ri ni hari na threat no muhaka mundu akeyuria atiriri ugwati wa irua riri niki niguo
kungikira kuoneka ugwati wa irua ni kirira ri then kirira kiu nikio kiagire kuhurwo so Kenya be njugi atiriri he handu waria uhoro wa tho ya Mugikuyu no Mugikuyu no ni ngiraga ngeyuria atiriri kayo honokio wareheirwo Mugikuyu wiki niguo ka honokio wareheirwo Mugikuyu wiki niki giatuma kwirwo guo ni tondu ni hari na a connotation irehetwo ati kwi andu mararwa na kanitha niguo kwi andu mararwa na kanitha angikorwo wona daruta expressions ciakwa ni ndarwa na kanitha ri so be it tondu onake ti mugate kuhete uhakitwo thiagi ni uri itetikitio ria wetiki niguo ni ajitire muhoi wa ngoma ajita account riu ni nani ndiwe kana urenda ndimuhakire thiage mugate umunengere na ndimunengere ni uria we ajikite we gwikite wega ni mugwi wo tuku uri ucokagio tu utuku niguo he the last comment mundu waiga ati kwina andu mararwa na thirikari gwenda kurora kamera ngwire the government has the monopoly of war thirikari ikorwo na monopoly ya bara mundu ucio urathi kurwa na thirikari na ngundi kana na mahiga kana nicio mari kugiritwo ibaru uratungania nacio ni andu acio mararwa na thirikari that is a wild statement niguo kuga ati he mundu urarwa na thirikari ararwa na thirikari agathie ku ni Kenya mwandikithie uria wakiragwo ni urathie kura kwa Gaddafi you see now niguo kuguo ri mundu ucio akiaria ciugo icio ri na ni wega muno guthikiriria ri this is what we call in English recklessness mundu araria ciugo itari kihariro tondu kiria ruthiriirie ri ni mundu atunganwo nake na njuiri na nderue na kiri akarathwo in the name ya te hena andu mararwa na thirikari that is what we call recklessness ni no ndauga mundu ni atige kwaria undu ataruire giko ni kiuga ndaga kuruira undu mundu akathia agatwiria undu na akaruira undu wega nigetha ona ngithii kwaria wina wigiririki waguo wina evidence ati ndirathire ku ndirakora no ukira muthio kaugo na tiguo kuri na tiguo yani ni maheni maikarite thi magathugundu ni tondu no twakimenya kiria kingi gutiri hanjugi atiriri gutire kindu kia bata ta kindu gitagwo ma na nikio tugire ne watho wa mundu we kiumbe ati ma ono ngicokera maita 1000 iguturerio ma higicanagia na mundu wothe uraguthikiriria ni igua na mundu ni arari uhoro wa ma no njuri atiriri no muhaka Mugikuyu wathie kanitha is it a must to muhaka na hau ngora ri urenda ngire marwa ku niguo urenda thie Geneva kwa United Nations ngire marwa nigetha ndungane hau tunganite yes Ngai ena hinya maundu-ini mothe kuna ndagika citu ni ciathira ona ciuriria ngwirite mwiroreri ati ni ngukorwo ngicirora ni ndahoya thinjo tutigukorwo tugicirora no ni ngwihoka nawe wi hau ni nguonete mukiuria ciuria icio mukanjira njire muithie ni arangire uhoro ucio wa kiume githiriti uguo maundu macio mothe makoretwo mekuo na ni ngwihoka ni wakorwo ona we ugikena ni kuigua macokia make ndikuna tutuguthii na mbere gwenda tugio ngatho kairo nie muthikiriria na mwiroreri ndire ciugo nyingi nguga no njugire mutigo na wendo wa Ngai na tondu Ngai witu ni atwendete undu uria wothe wikiambiriria ndoga kirikiro maitha maitu maturaga nguru Ngai ni mathaithaga Ngai muthenya umwe wa mithenya akamahe thayo maikare micii-ini mathathayagia na tungana na thuri acio makanjera ni ndirithi haha ndi haha ngi na kuoguo ciugo iria huthu muno ingienda kuhuthira njugi atiri gutire mbura nene yuraga na ndikie muthenya umwe wa mithenya ni tukoiga ati hotani ni witu hotani wina Ngai ni witu na ithuĩ twĩ naguo wina Ngai tungihotwo ni Ngai wahotwo na tungihotana ni Ngai wahotana nigitawaga wa mathimu iriega ni wa mbare ya njano mutigwo na thayo wa Ngai thayo muno makiria ona ni ndakira ni gukorwo ri hamwe na ithuĩ na kwenda tabarĩra ĩno inyuothe mwandũmĩra ciũria ni nyingĩ muno ni ndĩraciona no tutikũhota gũcihutia mũthenya wa ũmũthĩ ni ndakena amu igũrũ ni Ngai wathaga maũndũ ũrĩa megũthiĩ na no ikuonete atĩ mũthenya wa ũmũthĩ tũgũkorwo tũkĩrũmbũiya o ũguo tweka nĩ njũĩ nĩ twarĩkia gũkorwo tũgĩkena tũrĩ ithuothe reke tuige thayũ o mũndũ hau ũrĩ we ũraigua tũhinyĩrĩirio mũno nĩ tondũ wa maũndũ marĩa mekuo tiga kwĩrũĩrĩra tiga gwĩcokeria
ma ĩyo ũraria nayo Ngai nĩ egũkana rwe nayo reke marie reke turumwo tukiria rume no Ngai witũ ũcio mũtũra muoyo no egũka na korwo arĩ na icokia rĩake njĩtagwo Gĩkũyũ Kairũ nĩ wa maitha wa mũrĩu ũtigwo wega ũkorwo na thayũ no ũtukũ mwega tabarĩra nĩ ĩcokaga mũthenya wa kiumia mathaa ma hwaĩ-inĩ thaa 11 hau ũguo thinacara ũgategera hau ũguo nĩ ũrĩkoragwo ũkĩrorera tabarĩra ĩno nĩ ngatho ũtigwo wega no ũkorwo wĩna thayũ